niyo kiri akiringaringa nona minoga iria mundu atindaga nayo agikora gugutweka tutiraigua no kwari my cousin washerete ni aiguire akiungira akingura akihingura ndekurire ndimuite na nyuma toro na ni dokirire kiaragi kigia kengigikia kanwa ngirwa ugwa na kia kirega nakio na kia kiringa magego makiguo ngu na kini my cousin wari ku nuwe waugire bufiu andu magiuka ngitwaro thibitari ndakundwara atigirwo kuwa kiugaga atiriri no mwanake muthigari ucio agithi kuinamirira ugwo nigetha we muthuri wakwa mugucia mutware towards the gate ithe akirugucia mushinga wari haho ugwo ati ithe akigucia mushinga ru ndu ria fanire ni anengereirie mwanake wake mushinga ngeigwa thigari ciera na amekok buduki hau niho bara ya shashire ngiri ngiconsult someone wa ihoro wa law ngimwira riu ri kuwetha lawyer ni between 80-200k no ndirugamirire akinjira ii ngimuria ni atio kundeithia akinjira turiethaga divorce cia tene ngagutumira sample uga suit uga type computer ini yaku ni ndikio igu type uga uri ira gu suit according to your why you want your divorce ge guide uguo uguo ginya gikinya muthenya wa guthi kuiguo Gatho cia mwanya mwiroreri wa metha yakagwo ni ngakunyita ugeni thiini wa tabarira o ingi tabarira ya why are you single mbere ya ngumenyithitie mugeni uria turi nake tabarira ino turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda yuikaine ta AMG Realtors turakumenyithia turi na broti tureta Daiga View kuria mwena wa Nanyuki na broti ciciriganitie na mukawa wi ngumo muno wa Mayan na mukawa ungi witagwo Storms Resort broti cicia 50/100 uraciona na cash offer ya shilingi 500,000 na no urihe na installment ni undu wa uria ungiriha na installment na kiuria kingi ungikorwo uri nakio ukuhurira Martin na namba ino tukuhete haha mwaranirie nake no muurie ciuria iria ciothe ungikorwo uri nacio na uigithie broti yaku nao muthenya wa umuthi kuria twambite hema ya why are you single tumiambite thiini wa mukawa uikaine ta Golden Palm ni guku mwena wa Keno county ya Murang'a mukawa uyu ni utugite na giikaro na mukawa uyu ni makoragwo magikuhe motungata matiganite ta conference conference halls ni makoragwo na gardens cia gwikira mohiki ta haha turi mena motungata ma swimming pool ni kundu ngirehe ciana ciaku mena motungata ma kundu ungicutira video iri ya wini kana video tena tureka muthenya wa umuthi ya metha ya kagoni no muke photo session ni guku we ugika uhiki kana photo session ya baby shower kana photo session iyo iria yothe ungikorwo uri nayo na mena rumu mena mikawa mena saloon na kinyozi na mena kundu gwa guthie gym kundu ukuru ruo iguru rigie ogima waku wa mwiri guoka ni exercise na motungata mangi maria guthie na mbere ngikumenyithagia nao muthenya wa umuthi mugeni uria ndinake ajethete ni undu wa rugano turonire isha ikuhe rwa muthuri na guku mwena wa Kiambu uroragire mutumia wake nake areyuraga rugano ruu ni uramenya ni ruriku tondu ni rugano ruikoretwo rugi trend na mugeni uria ndinake aranjira atiriri dari theini wa kihiko ta kiu kihiko kiyo ritwo ni bara na kodi yaumire ona ningiri umwe wa aria maratarwo makwite kana moragitwo ni athuri ao mugeni ucio wakwa etagwo Faith Mwiraria na umite okuria mwena wa Meru witikie rugano ruu niro muhutitie na njira nene muno na koguo kunjitikiria nyite ugeni mundu ugwitwo Faith Mwiraria na divorce yake araheirwo January ya mwaka uyu niguo Faith karibu sana Faith asante ni gatho ni gwitikira guka methaini ya kagoni na ni gatho ni ku reach out ni wanjira wi haha tondu no wende guteithia mutumia umwe tu ona ko ni umuguteithia ithini wa kiiko kiyuritwo ni violence uguo niguo wanjira haya mbere da ya Faith mbere ya twarite ciigi kihiko giaku no twende kumenya kwanyu ni ku we wi mumiru na ndaiguo ũkĩaria gĩkũyũ kĩa Nyĩrĩ ciratukanĩra ha kwa marĩtwa anjĩtagwo Faith Mwonjiru Mwiraria nyumĩte Meru County Tigania West David Mwiraria nĩ mbarĩ cianyu aca nĩ marĩtwa kũhana na njiarĩirwo mwena ũcio wa Tigania West no kwa ihinda rĩrĩ njikaraga Tigania East nakĩo kĩ Nyĩrĩ waruta ku Kenyere daruta rere
My father arutaga wira wa ministry kwa Ministry of Agriculture. Aha. Nini first born wito. Aha. Kwa huo fafa ni athiaga transfer. Akiretoro transfer nyere dewa miaka 3. So akemove tukemove ithuo the hamuginya na mami nyere. Na nyere ni kwa twasetoride. Kuna kutoka fafa ni ashokili agitiga wira 1984 akiventure into business. So all your life ukikarete nyere. Eh jikarete nyere. Haya, but Faith tugiuka thini wa kihiko giaku ri ngirora ruling ya divorce yaku. Wetirie divorce on grounds of cruelty, infidelity and desertion. Na ngejaji arauga hau kihiko gitangioerereka. Now wahikete thini wa kihiko ta miaka igana na muthuri uyu waku ri muonanite kumwamenyanire ku. Dahikete for 12 years. Na twamenyanire shukuru. De kole kuma secondary nirio twa dige kiuga twakimenyanire uri andu mamenyagira nagira from afar tondu twaikaraga aikarago kunyere. Alafu doka college nirio ri kwa twikire twina relationship. Hau ni hotwa hikaneirie. Muko hikaneria college. Asha ni darikete shukuru na kenya kore twarikia. Tukithie Kampala Uganda tukiambiriria biashara yako ya wonjorithia twendagia thimu accessories cia thimu indo ta icio hede ni mwaka uriku around 2003 uguo na githomo ndugwika ringi ka higher level kana ndere tukinya njike degree ya ITH JKUAT no ni dia ke lopire nake mugethie Kampala ni wendo ria wale mwaki haya Kampala mugwikara for how long Kampala twaikarire ginya the year 2005 dari tuhato gigiuka tukiambiriria biashara ya hospitali tena Ikuru twari na hoteli igire imwe ari hada Mombasa stores na twari na hoteli igi thoko na still more than no to bless at ton twahigurite ginya kirafu ya ya kegi no rikana bojo hisha kegi ria ciokire kundu weta go Kaptembwa so you were doing well you were doing in terms well. Of business yes and him he was employed at Mount Kenya Bottlers yes so rew ni hawe doyo watu maginya ure wa morira Kampala nigetha ndugathie JKUAT ni hawe doyo watu ekani wa ujuge kana ni kwambia thigi thigi ndage ya mona wakwa wabere ri nirio maundu mabirie muthuri ucio wako andikitwo Coca-Cola kwoguo okiraga rucini kiro kwa gathi wira guka hwaini nini ni ndama njaga mikawa nake ni hwaini uma wira kama ni njira ona gutuka kirafu ni andikite muiritu na huwekinya handu aroka thaa mugwanja ciatuko na inyanya I na darenda njuria kiuria hagithitwa next tent aroka ru ginya rucini Coca-Cola ni mekiraga uniform okaga njirite hura fathi Horofathi henya na ni detha be ugu akauma ginya hage kinya handu ngimuria kai guko gwatukire loji ngukago thiete watu ikashira munene ngora ngainuka ndathi shiro gashiro against me ndoke mutumia ni ukora gwa ashiragirirwa against ngerwo jikare ngimenyaga ni ari kirafu amanejaga who am I to dispute gagishoka getweka mutumia na ni gwakinyire ginya ihinda dari muritu na ihure kiuma ni stress ni stress ni stress daktari augire ni stress ya tuma deyo ya ume na ni erirwo deyo ngire ya uma ri ni da conceive almost immediately da conceive ri ada hirwo mwana ri ona ndina deyo no ndoraga na ukora na Ikuru ugathie mi ngoka nyiri hindi yo ciaria kwa mario nyiri na kuona nyiri na ndora ri twathie gugakiario na ugaituika ni muruto ni ndirora mutumia niwe wakaga nyumba yake na moko make ni gagicoka to ni ndirora na maragia na moko make ni ndirona ni ni ndirathalia no matirona mahitia ma mwana wao ma mwana wao na no ajiraga ona njuge atia ari supporta go kwao ona njuge atia ari supporta wo ni ndire na wako njugagira tondu baba ari that strict Marian etiketi wahika ni wahika riu dage ari ni dari sivire a call kuma fegi ya Equity makijira ni tugutharwo tondu muthuri wakwa ni oete loan akahoria thimu magatuma demand letter na daragia ngimera reke ndimurie njigwe tondu hindi ndakwandu make thibitari ndamurie anjirire yo ni mikora uti undu tocio na ndangihota kuoya loan tondu tutingihota ginya gwika maundu maingi oete loan ru
mahurira rigi tondu ndarichagwo ngimera nderwo murimikora mikora nyiwe akinjira ngirwo toka ikwite ngietagwo gatehouse ngioya ngenge yakwa o uria induire mundu ari kuma thibitari ona ndurahota guthii ndathie ngihinguriwo fairo ngionio my son ucio first born ari metha igu bagithaka ngiuragio guku ni gwaku o ni mwana wanyu bisha riu e bisha cia gwito nyumba license ya wiraini tondu akiandika guwe ngorio ni anyu no wira ngacoka ngorio gikini gibandi giaku cigi ni ceno tiwe ngamera ni did assign kindu takiu na did a produce gibandi giakwa gigeke photocopy nirio dam so athiete akafoje ginya signature yakwa ati ni wa approve loan ro niguekete niere ngirwo to muhurire thimuke kimuhurira ngimura ndi ha haikwiti uka agigiuka Monica oka ri ndakanire ringi to ni ona mani amenyeka nie ngi ngugare ke humbire thoni cia gwako ngiheana suggestion ngiugaru ni ruru shedwo ni tukuriha Toni roge roke di shedo, no kore haro ni roge, niwe, neni, ni jika ikare tamoni kare, eyo di moige, ba Chris, na omara uga tirere, ate mwaka wa 2006, ni ako bire roon, doa 250, na ekere ro, ake ruta pe si di piake, ma ke agi meto ra fegi egi. Hedio turahurirwo ndirahurirwo ri twinake hau ngikira thimu loud speaker akiuga ni maheni ngimuria kai fegi cinene nene cikuigagirira atia no ni njaga kuigirirwo niki akiuga ni maheni mau ni ngugika atia ngigikira kuria twaikaraga na Ikuru White House ri ngiona twerwo tuthame tugitwarwo ranet ngiuria niki ngirwo twatwarwo ranet tondu ni nyumba on compound Monica kungithi ngereithia mburi ngereithia ngoko na ngionio ni mutumia ungi wari ni iba guthi gukomboraga migunda riu ni ni kairitu uria ngiui ngianja kuhanda mathuku maku mathuku mamau ni modathia na mawira-ini nacio waru iria tuthithire na ki nacio ngoka nacio hwa-ini ngaheburi ngaheburi iria cii mucii ngoko guo na mugunda naguo ni ndarimite Monica tuikaikarite ri bare ki igituthuka ingi agiko tukumona ni ngiwa ndi kuhingura aroka thai nyanya mena brother yake githi tukujagithia gitio nginya hari brother yake magoka na maroka mari ari u akanjira hingure ngimuria kai mumaku na ni acio mainukaga thai ici agifuja dirisha nirio ndaugire bu neighbors magiuka makimuria we ri tarora compound no yaku yothe ni green na ni season ya riwa na ni thai ciroka urarega gu support mutumia waku mwike maundu ni kinani hindi ya ni dona ni adoni marona ni business to arutaga hindi yo riu ndahurire hindi yo ndahurire no all along ni ukoretwo kihurwo eh ni ngoretwo ngihurwo kumania na hau akiuga agithama ni ngiura ngithi gwitu hindi yo ngiuka athamire agithi kundu gwitagwo shabab uika ikara ni malindi mwarutwo na Ikuru muthi malindi twithi malindi mwathi niki twathie no kurarora No ni ndiramenya ni kurarorira ki mafengi tukiendia mikawa ura twenderia mukawa wa mbere ri ni atahirwo iguru rigi roni rwitu ni atahirwo na nona ni anjirire twathi mathindi tucenjie thimu citu no ni karaini karia gakwa gatene kuma college ndiri ndagate no ndaturagia ni ndekiraga ngakora ura twethetwo na oiwe ndo iwa voice call cigitigwo ni mbeca acio magitahwo kamukawa karia kagina ko kari thoko ri ura twenderia ni ura watukomborithitie ni yake akirega guturiha mbeca iria ciatigarite tondu ni okire guta gutahwo Rugu after marriage twathi life dia twagireire marriage giuka tugiuka mundu ari separate ways ni ngi ugetiganira malindi fafa kejira ukiothiete ukuria uhikite umenye nake fafa ni ajikagia mwakini ndathie ri ndaika ikara ku dika ndihota guikara ukaiguaga tension iyo i muci ucio ndurendeka Niere muthenyo mwangi ukirangira my mother in law nini ndathie na ndigukua ciana tondu ndaria na my father jako ndirathi ndigathi nacia na ciana ndithie riu my mother in law agithia kira my father in law faith ni arenda guthie ngiurio ngimera ni ni guthie ndira ndiriganeire brother yake ri akiuga toka enda ni wanagirira uguo niri erirwo ni my father in law bara cia faith na mwangi ri tiganaga na nacio tigana nacio me maikanie kuria maguikania ngiinuka gwitu Dainu kagwitu ri
rĩu family yo nĩ yokire gwitũ nĩgetha kũgĩa na negotiations gũtũcokanĩrĩria. Family yao nĩ mokire na nginya athuri na ithe family itũ nĩ kwarĩ nginya athuri matũthikagĩrĩria. Ngĩro rĩu tondũ niĩ nĩ niĩ ndokire na ũhoro heane ndeto njuge nĩkĩ thĩna witũ nĩkĩ tũthikĩrĩrio nĩgetha tuoneke kana no tũteithĩke. Ngĩkĩheana ũhoro o rĩrĩa ndaria brother yake arũgamire akĩndamũra rũhĩ mũcemanio ũkĩharagana. Akũhũra mbere ya athuri? Mbere ya athuri na aciari. Na nĩ brother yake? Nĩ brother yake ũrĩa mũrũmĩrĩire. Akũgũtheu? Ndiũĩ nginya ũmũthĩ no ndĩyũragia. No ndatigĩire Mwathani andũire mbara ĩyo. Niĩ baba akiuga mũcemanio ũcio nĩ wathira nake mũthuri wake mbara ĩyo yatuthũka arũgamire akiuga staki bibi. Makiuma magĩthiĩ. Baba rĩu twatiguo rĩ nĩ ndarĩrĩte mũno ngĩmũria iciana nacio akĩnjĩra tigana nao. Nĩrĩo baba anjĩrire atĩrĩrĩ we rĩ nĩ ũthomete rĩu akĩnjĩra nĩ ndĩrambĩrĩria ku understand. Rĩu baba nĩ ona nĩ anjia ku understand. Nĩ ndambĩrĩria ku understand what you go through. Rĩu rĩ maũndũ nĩ merĩ. Hena my friend ũrendia cyber shaka. Nyiri nĩ ngũkũgũrĩra wenda. Ndĩna nduka ĩngĩ extra Nyeri town stage ya kĩanda no wige indo cia animal farm ici cia animals cagũra ũrĩa ũkwenda rĩu niĩ kũringana na treatment ĩrĩa ndakoretwo hetwo rĩ ndaigua ta mũndũ wĩ njaga ona ngĩthiĩ na bara ndonaga kũu Nyeri ndonaga andũ othe ta marona ũrĩa niĩ nyararĩtwo ndiarĩ na safe esteem ũkũnjĩraga nginya nĩ wahũragwo mbere ya andũ ndahũragwo nginya mbere ya andũ ndaconokaga ona nĩ angĩa ngururanirie augaga ndĩ wake augaga ndĩ wake niĩ ndathiĩ baba ngĩ decide nĩ ngũthiĩ caka ngĩ decide gũthiĩ caka wehere Nyeri gũkũĩkaine ngĩthiĩ caka my father nĩ angũrĩire cyber ĩyo cyber ĩyo yarĩ hakuhĩ na Maisha Flower ndagũrĩrwo ĩ ngĩambĩrĩria cooperate kũndũ nginya mũndũ ũcio atigire items ciake ciarĩ cia personal use ta ira ĩkĩ tondũ twagĩũka ũguo indo ciothe nĩ twakĩendirie twacokete zero mũthuri ũyũ agĩũka akĩanjia gũthaitha akĩnjĩra ĩ nĩ tũcokanwo ĩ ndũkende aciari matũciragĩre mũtumia na mũthuri nĩo makaga mũciĩ niĩ ndaigua ũrĩa arakĩaria wega ĩ na ngakĩrigwo rĩu niĩ ndingĩendwo no rĩu aya ngetĩkĩra ngĩmwĩra rĩu rĩ on condition tugire ciana ciana wacitigire kwa my mother in law twathiĩ rĩ he nderirwo ndute ngiri ikũmi na ithano urihe ndihe urihe u mother in law ngiri ikũmi na ithano nĩgetha neo ciana niĩ ngĩmera ndirĩ ndathire na bara ngĩrĩraga na twaumanirie nginya na mũthuri twathiĩ rĩ ngĩthiĩ nduka-inĩ ha my father ngĩmwĩra ũrĩa twerwo akĩũrio nĩ my father ũkaya sheria yaku rĩ kira kitu ni pesa kaisha nĩ cicirĩ ciao ti ciaku na aciari aku mararĩhia nĩkĩ ngĩrwo ngire na ndigane na ndeto icio no macokire kũrehe ciana kũ ciana rĩu nĩ mwacokanwo na mwambĩrĩria gũikara caka haya ngĩtwambe tũrũgame o hanini tu nĩ tũracokereria gũkũ tũrĩ rĩ gwĩtagwo Daiga project ĩno tũramĩta Daiga View Daiga View rĩ gũcora mbica rĩ nĩ ta ndagĩka 20-25 kuma na Nyuki Town kwoguo nĩ kũndũ kwega mũno thitima ciĩkuo views nĩ njega mũno iria njugaga views to die for na kĩrĩa no thaka wa Mount Kenya gũkũ Daiga View tũrendia acre 500,000 na mbeca icio nĩ inclusive ya marĩhi mothe including title processing for an acre kana nĩ mũgũnda wa ĩka inyanya peke yake so ti broti nyingĩ na otogwo ndakiuga 450 by 100 it's 500,000 cash payment na installment ni 550 kwoguo namba yakwa no ĩrĩ ĩmwe by the way ndĩrĩ yacenjia kũrĩa guothe orĩ no ũhũrĩre thimũ na namba yakwa nĩ 716-490653 o rĩngĩ namba yakwa nĩ 716-490653 Hihi nĩ ũrabatara passport kana visa ya gũthiĩ bũrũri wa na nja.
Ithuwe Eagle Line Tours and Travel ni tuhu utaithiriria. Na otu kuhayaga motu gata magimega maini inogedita, fleet management, safaris, holiday getaways na educational tours. Ni uduwa horo makelia, tuhurire thimu kuheto kila 0746-413-973. Eagle Line Tours and Travel. We put you first. Discover more. Giki ni gicunje gitu gia keri gia tafarira ya Why Are You Single tunyitete ugeni Faith Mwiraria na Faith Mwiraria ni umwe wa atumia arĩa marauga kĩhiko kĩahiũha eherera gĩake divorce araheirwo beginning of this year mweri wa January na nĩ thutha wa gũkorwo onetio maũndũ maritũ mũno na kũnjĩraga anahũrwo nginya kĩni gĩkaunĩka na arauga ehaha asevu na arĩ mũtumia ũmwe tu weke hiko inekiri na bara. Na Faith, tuko kinyeti hari ya wajira riu, ni mwaigua na namo dhuriguo na mwashoka chaka. Mm-hmm. Ni ago sheja bara, ni ago dhira? Ni hidi ya kwehamuno, na fafa kila akara, todo dinamo igua. Ni washoka na ni uraka anetio. Todo ni magi ile fafa ginya adhoni, todo akule hebara witu. Rire yokire, nyumba yo ndakomboreirwo ni baba yari na saiba ni datinetie ru twaikaraga hau thutha haha mbere ru ni biashara hidio uri na twana twiri hidio ndina twana twiri kaka gakuruke nasari akagigatikara bireria shukuru nie ni ndathukumaga na ndukariganirwo muthuri wakwa ni IT specialist kogwo machine ici niwe wacithondekaga saiba no ndahingurirwo niwe mucikunuri cia thuka ndiethaga expertise kuma na nja nona ngona ni turateithanya wira hede mwe ngimutuma athia kandihira nyumba tondu twari haga mwene nyumba enda akurihirwo fengi aheanite a particular date tuko ya slip ya fengi tuko katuka munengera na kage kate agatuhe receipt ndamuhe besha ri muthe athia turihire to niwe wathia gatao ni kaingi chaka guti ari Barclays ndigwishirio na riu ni kuri okaga na ayo kage muri ari sitia akianjia gwetha mihuko akinjira nda amiona no ni akune after a few days landlord ayo kake ugabeshe shoti dehe kwina less 2500 kogwa ri hopia weni roni ari haga nda muria anigire na keyboard ya photo ya computer ekima na maita meri keyboard giri wori uri giri gire na mana matano nguruta ko tondu hinde ciothe ekaga mistake no guilt conscience ya shokaga kulini datra pagwo guilt ya atrapagi guilt kuonania ni ndi na mahitia ekaga iyo ndu ona ngiathire kuaria na kunja ageragia kuni portray wende ni ni muru riu nie githi na farangiriraga ngiraga mwathani nguthie ku wito fafa ni aganiria mundu uyu ndiraigua kwao ndithie ndire riuriro ngwika atia githie maguru the sigana ni tukuthemu githie ngikinya haria KCC njuga mwathani umuthi ndirenda gukua tondu nie ndiguaga na nie ndio yani nie ndire mundu nginyenda no uti mundu nginjigua ngari harurukita yukite ri ngithie ru ndeke nduge ni ngu ngari gikinya break ikirugama hindi yo ndirite mwene ngari akimaka akinjira madam ingia ngingira ni ndathia ngihoyaga njuragwo ndeyo suriu na kundu uyu ni kuri suriu na kundu gutagwo suriu to ndahoyaga koro kiri kimuici ni ndendaga undu nguthira mundu ucio tugithi twakinya na rumoro ri akindwara mukawa ngigurirwo irio ngiria akinjuria niki ngimuhe rugano akinjira madam kiu ti kihiko ti kihiko iyo ni advice iria ngukuhe na ni ndikui na ndu njuwi no muthi ri umenye ni wa save kana ni ndigia kuringa na ngari ino akihe ngirigire na mana matano akinjira thie ndihe nyumba riu amuherugano ruothe rwa kihiko gyaku na mutio yaine na tutio yaine no covent dravent akihe ngirigire na mana matano akinjira we ni medic na akinjira thie ndihe na kihiko kiu nyume githie ndainukire kindu thainye tigeti ona ndari kuo ndia mukorire nyumba to mundu ucio ni ani drivire back to chaka githie the following day ngiri ha nyumba ndamenyire kuria ndauma na mbia no gukira na ndeto cio githira uguo and on the same breath thitima ni twarihanagira na landlord na another tenant twamuhe mbeca athia karihe
aka reduce ona koni magana meri orio aka watu fesha tu nitu tu mama tidahu mukenekena ru timodo faithful yeah haya riu guku sakari after that scenario ni kwabereria kwiuria ninge ni wawahuru ringi waringo na keyboard ya unikanga wenda kwiuraga ni kwabereria kwiuria now it's time to leave wira reke naguo wagire reke aitiria ndagithomete ni andeithirie muno shaka tukiona nduka hakuhi na naguko stage tugithamira tugitiga guikaraga wirainne na tukagani ati na hau niho turaikara tugikombora nyumba separate na wira ugitwika separate niho district twari hakuhi na district headquarter ya Kieni East kwoguo kinya mawira maingi ni twaheyagwo we were doing very well riure muthenyo ni amenyerete rugukagwo tuku tha kenda riwa a graduate akokaga tha kenda acuhukaga kihingoine handu hakuingira na gate ni ngihura nguo rucini tene uria mutumio kiraga kuhura nguo ri atimi aria ngibroti ni mararia maoranagia atiriri no ucio ukaga tha icio ni kuri mundu no morutaga wira ukaga tha icio ucio twanga muci ni ndiraigwa na ni maramenya ni gwakwa mokaga arafu stiru athiaga bafu agatahika na na ndangichonoka gatahika umene ni maraturithia ru ngwika ati ni ndirahura nguo no kurira ndirarira muthenya umwe ngithie ngira mutumio ngi maundu maria marerwo broti akinjuria faithi nguri muthuri waku arutaga wira uriku ngimwira haria cyber ri nu orokaga kiroko itanaroka ndamba kuruta housework ndahariria ciana ciathie cukuru ndoka agathie akanjuria thiaga ku akangamwira thia gucemania na arata ake he murata wetagwo Maina niku athiaga matinda haria kirabu akinjira wiciria keri wiciria ke keri na ni ndiamenyire mutumio ucio kiria njira after a few days nio kiria kiringaringa no na minoga iria mundu atindaga nayo agikora gugutwika tutiraigua no kwari my cousin washerete ni aiguire akiungira akingura akihingura ndekorire ndimuite na nyuma toro na ni ndokirire kiara gikigia kengigikia kanua ngirwa ugwa na kia kiringa na kio na kia kiringa magego makiguo ngu na kini my cousin wari ku nuwe waugire bufiu andu magiuka ngitwaro thibitari ndakundwara atigirwo ku akiugaga atiriri no mwanake atigirwo ku akiugaga no mwanake ngitwaro thibitari hindi yo kini urathi unyitiriri tugithie tukiandikithia abstract au kiganjo ngitwaro mathari mathari makire munenie ngitwaro kwa ndagitari wetagwo Dr. Kapombe irire irwa ria Dr. Kapombe ku ni kuondekireirwo cuma mamio kire ndarihirwo ngiri nyanya mami akijuria atiriri na no gucoka ngimaru mami nguthie ku ati uguthie ku niguo mami ajuragi wira muthenya ucio ndwa hingurirwo akinyandikira message akijira I'm very sorry for what I did ndaikarire na cuma ngwiciria a month or two ndiririkanaga no ni ndaikarire nayo uvama na ugicoka kuu ndararire kuo ngirwo ni mami ta mwira kuhesha ficha wira to niwe wina cio tondu ndana kihingura nginya wira nio ndaneirwo muthenya ungi ngiroka wira ngithi na mbere na kuruta wira no secretly re my father ni reportire case ino na nie ni nderitwo nginya njihurie P3 na everything na ni anyitirwo anyitwo ri my father in law ni okire kuri ni muthuri ucio ndamwendete na nginya ni ndirikanaga ndeihuria mwana ucio wako wa mbere ndahoyaga ngie kahi nigetha ndimutue tondu ndari mutue but there I used to love my father in law akijira akijariria akijira atiga maundu maingi ki ni ngirekera ugithie ukiruta ciro uria akirutwo ngi ciro gituka withdraw my father ni arakarire muno kundu nginya ataragia nani na nginya nyonaga tatuire ndakenda kuigwa anything ngimwira au mare ni ngianja kugia na uria reciria uria nguma kihiko-ini giki ni ndanjitie riu gucokanagiriria mbeca ndabite gucokanagiriria mbeca na ngigeragia kwiuria niku kungithingithie ni tauni iriku ndingithie nigetha njure na twaga twakwa nirio day in that process ri akinjira ni arathi Saudi Arabia na akinjira ni ona wira Saudi Arabia wa ndereba na guthi 4-5 years ngikena muno ngiona it is an answered prayer I will still be married ni kuri twikaga ithen waciana ari ho no ni guthi athire Saudi Arabia koguo na mibango ya kura ngika atia ngitigana nayo na and I was doing well agithie na ngikena muno nginya ngi plan kugia baby number 3 atana thie ngitigwo ndi muritu agithi Saudi Arabia
athi Saudi Arabia for the first 2 years nio kile ginya ikora mwana ni aciarirwo na ni mwana ginya uraria no kuma hongia ja ku notice tondu wa notice ke da notice o bere ni moka na muratawe kuma na ku Saudi Arabia na muratawe acio moka nake nio kana muhiki murito na ni mareko hiki uhiki twathire Mombatha ni ni darigirwo Saudi Arabia gwathingu kuma kumutumia murito na maumani ya Saudi Arabia gegeria kuria muiritu ucio ni anjiria ni kurorite muci uri arutaga wira makenja guikaranagia na mwana kio no ndirai mwana kiari muthuri makenja guikaranagia na muthuri uyu ni muritu marithira na ni oka kuhi kuhika na weru ndagucoka Saudi Arabia ngitigwo ndina gut feeling iranjira oh is not well ni ogashagashaine kauri muthuru wakwa kiriganirwa gitiga Facebook yake iri open messenger yake ngiona gichatwo ni muiritu muiritu cio darora ri ni muiritu ni ibako ushaka no akoragwo Saudi Arabia na chatting darora uri amajirie guchatire ni muiritu muthuru wakwa ni aramwenda ari hari ni ndugu aretha ngirakara ngimwira ni ndamenya na ngimura ni ndirathi kwira nyina muiretu anganire tondu mari neighbors ni ndathire na ngita mutumio cio handu mukawa ngimwira uri andona na mutumio cio da nyina wa muiretu wa muiretu ucio ari Saudi Arabia hedio muthuru wakwa okite vacation ngimwira akinjira na ni uru ere gutire mwega nyina da supportire na akinjira nya kwaria na mwari akoni mathire na mbere na kwaria ni ndiwe unfortunately or fortunately re agitiga thimo charging ngioya thimo iyo ngiona ni ara he muiritu mararia nake uria magucemania na ikuru kiki na tondu thimo yatigwo ri we athi muci kwiharirya ena thabari ya na ikuru guthi kuona brother yake kube arathi in this guy sia brother yake na he muiritu athi kwa ucio no kumwandikira unilete chipo anga sijui nini ngimuria haya kube na tena ikuru kwa hiyo brother urathi ni kuri something else rudi na thimu okiri atengeretie ngari ndona uria okari muraka rungiuma wa thutha njurite ndengere idi tengerete na fara ucio akenja kundengeria na ngari ngiona he acha wege ki ni gicambo ngigiraga korido atire ngari ikindu akenja kundengeria maguru ga korido ini ngimoni tutige thoni ke thiwe dina ikuru na agithi Ruhu agishoka Saudi Arabia re after the 2 years vacation re onore ndamutwaraga airport ndia mutwarire ni ndia mumagaririe na twathire tutari in talking terms after a few days a few months nirio ndonire road accident ndagire na road accident na ni ni ndarutaga wira wa gukua na matatu akarika ugakwa ni gakua gatu matatu ni ni njoi kuhura ho matatu muno ndarutaga wira wa school transport ndakua ga ndo estate ito I side hustle tondu ru saiba ndugukire hindi gikurehe indo ciothe na ngaruta wira wa kiria e Saudi ni agugutumira mbeca ni andumagira mbeca na mbeca cio andumagira ri ndarihagira ciana cukuru ndarutire ciana cukuru ya lower level ngimatwara bit higher level tondu ndama kona ground background njega ngicoka Hello ntwari hagarwa ngari iyo it was a bank loan kunie dati yagwo wira wa kuriha nyumba ya wira ya guikara kwi maintain kuria na ku make sure ciana cina the other necessities ndagi ya road accident yari accident juru tondu hip yakwa ni yaumire ngicurio ndacurio wetu ka ngucurio wiki cigana wiki thathatu ndu ari o Saudi kwa ki management uri agugiuka akirihirwo ni ndiamenyire tondu ngire thibitari no finally ni dakyo ni deni oka we oka ri thibitari kuria ndari ri ni da transferirwo kuma general gitwa ru mathari my parents ri methete a private doctor wa mahinde my mother ru are nurse agiuka akiuga ati fata private doctor ucio na ni gucurio juritio ati ndage agiukaga gutu charge besha ati atu ogutuona okunyona ngiri ni ndacurio jeterere wiki thatha toithire Monica daitari ni dismisso ndiari na wakundoraga ndariraga ruo ihedereruo muno na droho pampas ndirio ni gukiheo thibitari ndaibete ndadi athi ya kioro to digestion ndira ruta wira to jikarita handu hamwo na guti daitari wakuga muhei kina ahote guthi kioro ni ndakwira ndariraga muthenya umwe my father na my mom magiuka kunyona ngimera ni ngukwira guku mwaga kunduta baba akimaka akiriwo niki agithia kiaria na
na swari hau mudu warugamiriri hau thibitari akimwirai ithitu tina specialist niguetha twethaga ithue tuwe mwaire tuwe wanyu no gucuria curetio kogo she is not assigned a doctor we cannot give her any medications not to ordinary to nursing tiri ari doctor ucio ahurirwo thimu akiuga ndangiuka ku ton my mother in law ni amuigatire akoni ma akoni treat on grounds cia ciari akwa tondu ni ana matreat ringi na ni guthaithwa thaithirwo na no nyumire thibitari yo ndwaro thibitari ingi hedia go transfer kare githigithani wetweka riu nie bili yari 36000 diari na besha icio muthuru akwa etio besha ugire ndari family itu nio yarutire mbia arutire ngiri imwe tu ya ambulance githie ngiadimitwo ru ngigia na ndagitari ru after 6 weeks ngirutwo traction ngicoka mucie no gukuru ukirega kuhona wetweka riu no njikirwo kindu gitagwo toto hip replacement na nio njikitwo riu yari hagio ngiri magana mana ngikirwo harambe after niya ngikirwo ru de process ne ori ya gwikirwo ya kuhona na ke ni wamenya munika mundu nigetha hone ginya psychologically fatu ko we sawa ni ura support ru were ta imagine ni ni ngomenya kuria besha irauma my due ria da tondu dagiri accident December mori ucio ginya nyoba de arihiru eta iyo biacia nyoba na ni kwararara akauga jetio akori uru mundu yitanda eh de vitare gya madam ucio ginyo muthi undari ari hobia icio riu aoka dauma thibitari riu agicoka Saudi ngiuka ngikirwo cuma riu nirio maundu mathukire muno ugituika ngiajia guchatagwo ne no ni muire twari Saudi na tondu arani chat ekirite bisha muthuri wakwa iri profile photo Mwiretu yora gochat e Saudi e Saudi nekirite bisha ya muthuri waku e profile photo haya keto beturuga me hanini tunitukumenya aramu chat amwire ati aririkana turi mukawaine wa Golden Farm ni guku mwena wa Keno Muranga ndirathi na mbere na gukumenyithia ni mari kindu gitagwo kids corner kids corner ga corona bouncing castles face painting mena toys balloons snacks idisho shio the shia gukenia ciana no marehe guku weekend kana riria mahingite cukuru na ni urakiona ni andu mara observe ginyagia the covid protocols ndugathi haraya ni turacokereria guku turi ri gwitagwo daiga project ino turamita daiga view Daiga view re gucora bishari ntadaika 20 25 kuma na Nyuki town kugo ni kundu kwega muno thitima cie kuo views ni jega muno iria jugaga views to die for yes cheire ba na nkirea no the kawa mount kenya no the kawa mount kenya guku daiga view trade ya acre 500,000 na beshesho ni inclusive ya marihimo othe including title processing kwa neife kana ni mugundo wa ikainyanya peke yake so utibroti nyinge na otogwo dakiuga for 50 by 100 it's 500,000 cash payment na installment ni 550 kogwo na be yakwa no iri emwe by the way ndiri yacenjia kuria guo theori no uhurire thimu na namba yakwa ni 716490653 origin namba yakwa ni 716490653 Ihihi ni urafatara passport kana visa ya gothi bururi wa naja. Ithue Eagle Line Tours and Travel ni tugutaithiriria. No tukuheaga motungata magimege mainina ugendi ta fleet management, safaris, holiday getaways na educational tours. Ni undu wa uhoro makiria tuhurire thimu kuhitukira 0746-413-973. Eagle Line Tours and Travel. We put you first. Discover more. Direhoka tuthiete o wega direhoka ni ura subscribe ni ura comment na ni ura share video ino na ni ura thoma undu kuma kuri faith especially we uri theini wa kihiko ini kiri na bara truly ona turi advocate pro life na pro marriage dugi kara kihiko honestly we ugwatine wakuragwo
Itigo Faith. Nema. Na nikio Faith arihaha todu. Nituiguite ndeto cia tumia maroragwo ni athuri yao kana the other way round ukaigwa muthuri ni oragwo ni mutumia wake na kihingo kiana gikinya hau ri ai apana is not worth it aya Faith watwira muthuriwo ni asoka Saudi urahonia gurara cia hip na ni wabiriria guchatwo ni mwiretu wi Saudi ni kirite profile picture ya muthuriwo agukwira atia ajirire tukoragwo turiere we muri atumie ri we nake akodio imenye na akijira ati we ni akoragwo na nyumba ku Saudi na ni athiaga wira u riu muiretu ucio rani chat ni akoborete nyumba Saudi ni akoborete nyumba Saudi no ni mwandike wira athiaga karara wa muci na mundu ri otigagwo nyumba iyo ni muthuri wakoborete ni muthuri wakwa na muthuri ucio ni arehaga hiki different no ndari amunyita no muthe ni ekate ni amunyita na njera muhiki ucio ma amunyita nake ni amuhura na ni amutinangia njure cihuire kou na kiria na kanyoe na itagwate na kitchen knife atiriri tunyite wega koguo gitumi gya gwethe ni machungu maria ena mutoni akora muthuri gwo na muhiki ungi aha akiona riwa amenyithia riwa akimuthukiria ginya Kenya akimuthukiria ginya Kenya akini chat we akinjira maundu maingi ngimurio ngikoga tia wina nyumba na mundu athia Saudi akandiku niri akindaririe akinjira mundu ni oraga agathi muci ungi riwa we athia ikombra nigetha iritu angima mundu ora ari akonagwa guikara makariha ru muthuri wakwa nake ni agite na side hustle ku Saudi Arabia ku athia ku venture toiretu twatwenda kura agoka magaikara akamaonia kuria maguthi guikara akarihwo ni iritu acio na sex bado ya repayment oh so kuri in terms of money and sex no ru ucio ni aiguire jealous to ni akorire mo muhiki ru ya tukire bara nene ginya kundu mundu wetagwo sware ni okire na akimarihia bia nigetha ku Saudi Arabia ndeto iti ya ikimenyeketo ni mako deportwo magika bara ru ndeto icio ndamuria akinjira ni maheni uyu urahurwo no mu Kenya bado no mu Kenya akinjira ni ndeto cia maheni ni mundu urenda kumuthukiria gwake na gutiri undu to ucio agikana fio agikana fio no finally nginya gathoni ucio no twaragio muthi ucio ri wa kuheire rugano so ni kuma Saudi oke ni kuma Saudi oke oka ndeto ingi nyingi ikiumbuka he muiritu ungi hinde yo ndagi accident Monica ri muthuri wakwa nderirwo ni atigirwo ni ndege ni arihirwo ndege ni mdos oke Kenya anyone arihirwo ndege ri agithie kwa muhiki muhiki ucio ri ari murata wa uyungi wa muigite agitigwo ni ndege ariku agiuka kiheni uyu ndatigwo ni ndege ni taxi ya jerithiria akimuhe mbia ingi akimurihira ndege agiuka Kenya amurihira uka Kenya ri uyu nirio atigire atigirwo ku Saudi akimenya ti taxi au makwa muhiki nona oka uku Kenya ri akimuhenia uri abiru ya thibitari nene hete ki agitumirwo ngiri 60 na hindi ya gukurihira we ya kundihira na ni guti mbeca ndihire ni ndakirire mpesa ndarutaga ndari na wira wa mpesa ngikiria furuti yothe ngicoka ngikomba mundu ki ngiri 20 njuma thibitari he koguo ona riri we thibitari gutiri handu e gukurihira onake asha ona riri urekwo hip replacement ya ngiri magana mana ndari kindu e kuruta ni harambe andumiire ngiri 26 akinjira mundu ucio wake atumana ngiri 26 na madam ucio ni anjirire ni macangire mbeca nyingi muno kou Saudi kou Saudi to kadi ni cia securitaga nginya cia WhatsApp ine na ni arakimenya kama tigikona WhatsApp group kou ni acangeirwo muno ati ni ari na mbia nyingi muno koguo ni ahenanagia Faith ni hari waugire na liwe liwalo mi naenda na ninaenda na ninaenda akiuma Saudi riu tondu ni ashabire muno kuria Saudi muhiki uria ni amushabithia ni amushabithia fiu na mitugo yake na murata ucio wake okita guku Kenya mari na mitugo miaganu fiu tondu nginya thutha ini ni ndacokire kwaria na mutumi ucio twathiite uhiki wake akinjira uria kuhanaga kuu airitu nio mathia gwithukiria na tondu muigua moraga ku nio mathia gwithukiria riu toria ungiandika muritu waku au kaya kona ringi ni oka ku waitonga ni arenda muthuri waku ona ku Saudi Arabia mathia gwika mitugo iyo ona muthuri wakwa no gwanjirire akinjurithwa rumeri twagakuragwo niki niguo ria njirire
ni ngigikira riu gugituika ati uyu riri augire ni aguka ni uri agicambire ri akiuga we tondu ni ndutaga wira wa matatu ri ndige kunyitithanirie mawira meri we ni akuya ngari ni jikarage cyber utiri undu wekire ciana itiariheiro cukuru ta muya kumokire na hebe yani besa nake igithira uguo ngigeria kumuhe business ideas ugothi kundu ta murango kagura maembe ugekira ngari to ni nene ugathirurukia uguo no dare na that drive he was always on a comfort zone business was not in his blood dure muthenya uri adawire ciigana ni ciigana ri kwari ona sunday saturday ndiathiite wira niwe watindite wira ini ngiuka ngiuria gibeti giakwa ngutigite ha kiuma na mbeca cia gikundi ri kiha ngirwo ndoi ngimwe no ithwe ri twingiraga ku haha wahota kunjira haria kibeti kiri akiuga tethe thai ku muritu wa wira niwe wacomorire kibeti handu kiigitwo ngimwira igiki kibeti kuruta ri hatire mbia ngimwe ni ndirenda mbeca to ni cia giku ni cia gikundi athire hau mpesa yo kana mbeca akinjikiria akinjira ya mbia ciaku kogwo ni wokuoyete ni we woyete twakiri ithwe no ithwe ri twa accessaga hau ngimwira atiriri anengere muritu awira mbia athie thoko agure kiria gikurio acokia mainukie to twaikara haraihu akiuga ndari mbia amainukie oke we mwenyewe ni aguthie thoko to ni ndari na miti ndingia hotire guthie thoko aguthie ke aguthie thoko we mwenyewe ndathire okirio tukuthagire hau wirai-ini ari muriu twathie ri agikora thoko ni kihingirwo twainuka ri ajirie kunjita kionje mwainuka mucii ajirie kunjita kionje akinjiraga uri andu maramwira nie yumiririe muno gukarania na mutumia kionje ni ndiamwarĩirie riu ni undu wa accident ni undu wa accident urathie na miti riu we ni watuika kionje ndatuika kionje na nie yumiririe muno guikara na kionje nie nirio nda decide na guthie gwitu ngira ngai uria gwathie riu ngithie mucii hindi yo baba ni akoretwo athamira miru ngithie ngimwira baba ni ndoka uguo ndukumwarĩria hindi yo akwĩra uguo ona umiria agithie ni ndiamuririe undu ruciini riu nie ngithie ngiuka ngithie o miru ngira baba ni uguthie na ciana aca ndacitigirio kuu tondu ndonie tukwambia kugucania na ndiendaga menye ni ndirathie ngithie ngira baba ndenda unjoe ndikionje waga kunjoya ndikionje ni uguthika baba nirio anjirire inuka tondu athiite hake wira-ini kinjira inuka ni nguka twarie ngirwo nya oka kinjira ndeto icio ndamuhe ni amenyerete kuigua ndeto citu nyingi ni undu tuturite nyambe njikare hau ndanogoka ni nguinuka gwakwa akena tondu onaga riu ukwaria uria wabaragia coke coke ngacoka riu ni akiona ndire na ihenya nirio anjuririe akihurira my father in law akimuria riu ri tondu ndirona bithie guku na nduri wa njuria ri riu ni uikarite kai muthe utakoragwo in charge akimwira bithie ni twamumenyerire ni aguka baba akimwira muke miru twarie ndeto ici makiuga matingiuka ni ndenda thie kwao tugacirire ni ngirega tu tondu woria ndonete na uria ndaikarire ngionaga riu my life is a recycle I'm growing older jiracoka na thutha I have to make up my mind ni ndageria kunyitirira kuhithirira na no ni ndiracamba na maundu makwa marathuka na ciana ciakwa itiri na future ngi decide gwika things legal ngithigwa children tugi case ngiheo ciana indo ciakwa iria ndatigite ndarwĩrĩire ciana ni arwĩrĩire ni arwĩrĩire tondu nginya ciana ni ciakũchagwo uria iguka kuga ni getha indege wamenyire ati ni irakũchwo ona tini ndamenyire ni children officer wamenyire akimeta ka wabici kando ciana nicio ciamumbũrĩire cikimwĩra ati cikimwĩra gũtuĩkire merwo munataka kwendana nani muge na ma na baba morio mauge ni ndĩmũgũrũki na ni ngũmoraga ũguo nĩguo meragwo mauge rĩu ciana nĩrĩo ciogire o cirenda gũthiĩ na mam kũu ciraikara rĩ irerũithie ikarĩithie itirenda kũrĩithia o maugaga marerwo makarĩithie ona gũtuĩka ciana nĩ ciokire kũnyumbũrĩra maũndũ mangĩ maingĩ mũno thutha-inĩ rĩu nĩrĩo ndaheirwo ciana akĩrwo athiĩ andehere nguo monika ndareheirwo suitcase igĩrĩ cia ndangari matangari literally atigirwo na nguo iria njega riu mwana ekiraga nguo kahurwo mami arathi mtumba kagure ngi yagu kau gacenjania uguo nginya ciana gikaigania riu mwacoka meru twacoka meru riu nirio baba anjirire thie taoni iria nguona njethe nyumba
tugire indo iria ciakwa ciri nyire nigetha tuke ki njuke seto miru tondu fafani ni ru de decided fium iria cia cyber naki ria twathire caka twakorire dukani ya hatiro indo ciothe twatigirwo maskrebo agithi na indo tuithi station tukiandikithia ndire urari uhoro wa agithi na indo arathi na ki arathi na photocopy machines computers printers indo taishio ru niere ngiurio ka no ngonjwe kuri ari ngiuga no ngari kwa muiga ngiandikirwo irwa ndware muiga police station mathie ma arrest marikave twathie mahurire thigari mena ithe oh ruri my ex already ni akoretwo a manager guwikirwo fengu ithe ni akoretwo uma ni twacemanetie gucia ni amuria ni ona ngiuka no ndamenyire ni thigari twari nacio tondu twari mari plain clothes na thigari dahetwo ithatu ni ndaregire igire to ndamerite ni aruaga na ngimacaitira example ni ahurite kanju na ikuru aregete kuri ha parking wona kenya mukira kya yellow kyohaga ngari aregire agegete na kuna akihura mukanju ru mokire kanju rori ngima nigetha mamunyite ru ni da ngeheo thigari ithatu twathie ri ni aregaga guthie kugwa nyitagwo no kuthutha kihucagio ithe nake akauga guti mundu rauma kuwara tovarest yuke ni ri ru thigari ciaugire ni citumitwo na tondu ni maranyona ri thinu hwaya he is being arrested muthigari ucio agithie kuinamirira uguo nigetha we muthuri wakwa muhucia mutware towards the gate ithe akihucia mucinga wari haho uguo ate ithe akihucia mucinga ru ndu ri afanire ni anengereirie mwanake wake mucinga ngeigua thigari ciera na ame cock buduki hau niho mbara ya cacheire mahurirwo magikio ngari ya borithi nyiri ndamakire ngicoko mire ungitwo nyandikithia statement uria kuma uhoro wa mici yani riu arang'ang'ana na borithi na mucinga ni ithe ni atunyire borithi mucinga na ni akok mwanake ni akok mwanake ni akok oragio ni thigari we wi muthigari wi mucika uri Al-Shabaab tondu menyeire gukoko gukoko na tondu urako kumucinga urako nginya wi mohe fingo Ru kugithie nie ngegera email yake ni ndari na password ya email yake ngikora kudwareka transactions na logbook twari na logbook twandikitwo ithweri akienda kuya loan rwa ngari na kirea ngari o uri ekite Equity niguo arageria gwika go fake go forge na documents yakwa are na kibandi yakwa colored koguo we ngikora ndikire muhiki message amusainire nigetha mathie arute tukifadi colored auge niwe ni no ugitweka no guthirwo na gibandi original na ni ngiona email ne thini wa email no yake ngi print tondu ni connected thimu yake na ke na email ngiruta transaction icio mekaga nirio ndahurire andu acio thimu ngimera no it is me and I have not approved na mugide ya ni ngumusu igi cancel my mother in law agituma na jiro ndi muguruki koto imwagi ni mwana we nderagwo ni mwana nderiwo ni mwana tondu nie njiarĩtwo 1980 ngĩagaciarwo 1981 ona tũngĩathire cira kweragwo nie hikĩtio ni mwana ũkamenyaga ni mwana alafu ni ndakoretwo nginya ndathretenwo ngĩragwo nĩ tũkuona nĩ ũgũ collapse mbere rĩu ici nĩcio ndaprintagi ngatwara igoti-inĩ rĩu no yo ũgũthiritanĩte na ũcio nĩ brother yake ũrĩa wako ũgũthĩte ikobi ũcio nĩ ũngĩ mũnini ũcio nĩ ũngĩ mũnini haya kuma hau ũrĩa arendia macini ciakwa ici a printer ya photocopia endagĩria mwarĩ wa nyina communication yao ĩ haha na aidetwo cia Saudi Arabia makimuradra ciothe rĩu communication icio cia message email ciothe wĩ nacio ndĩ nacio nĩcio cingũkuĩte na nĩcio watwarire igoti nĩcio ndatwarire igoti-inĩ rĩrĩa onire indo iria ndĩra present agĩcarenda agĩũka akĩra baba nĩ atigana na cira mathie baba cira wa indo ici nĩ etĩkĩra gũcokia indo ciothe rĩu ona ũngĩũka gwakwa cyber photocopy ndĩigĩrĩ tondũ ndakoretwo ndagũre ĩngĩ akorwo nĩ macini ũguo indo ciagĩũkire rĩngĩ ũguo baba akĩmona ndarĩ na ũndũ nake ta acokie indo na atigane nani atĩrĩrĩ ũrĩa mũndũ gwĩtwo Faith nĩ twĩrĩga gwĩka show ya na wakiri ũmwe akiuga if you really want divorce you really have to arm yourself with evidence na ndirona we wauga kaundu wina evidence wina email ciake wina messages ciake when did you start consolidating this evidence nigetha watwara igoti-inĩ for your divorce ni agũteithirie ni research ndekire ngari
ni da consultire mudu wari na knowledge yo ngimura ru ni gwikacha ngirwo mudu daragia na kanwa waragia na evidence akoni rauga ni aku ni akuhuraga ruta thibita I documents cha thibita ni thetenetwo I ruta message sio akoro ni ogwo rauga ni aredia indo ki kiruta alafu ni enough ni DIT I ne joy horo IT ngageria kuingira indo ini ciake ugo niguo ndateithikire tondo ni ndakwira nginya ni okire na passport ya muiretu kuma Saudi Arabia ni muiretu cio dieka ni aturaga Saudi Arabia na itamenyaga a me access ri atia na mutunyire atia na yuka nayo nda presentire igotine ngiro ndicitware gwa CID na riu ri passport ino uketueria kana ugicurani ari uka nayo nike ni tondu atiriri muiritu ucio ni ora kuri andiketwo na manage kuoya passport yake nigetha uyu athia muonie kumucio ngiangithie angiandikwo uyu ri ni arega kumuriha passport ya gitumi na giuka nayo ke riu ri atigwo kuria andari uri akainuka riu ndu uri deportiru no adeportiru my god haya nayo divorce divorce nayo ri ujeriria ndwari na waki ni hau ni ho ingienda muno Faith tondu atumia igere ni maugaga ni kwenda kuma ni kwenda kurwira ciana ciake ni kwenda ringi kurwira matrimonial property no ndari na uhoti wa kuriha wakiri na ndari na knowledge ya kumenya ndathi ku file divorce ri gwambiriria hana ngutwara ki ni ndari so determined tondu wa mbere ndetagwo mumiru mukigu na ona ndigia muhurire muthuri wakwa thimu ndimuria wiha tha mugwanja ciotuku anjuragia niki wagite kuko those words were ringing in my mind giri gi consult someone wa ihoro wa law ngimura riu ri kuwe the lawyer ni between 80 to 100k no ndirugamirire akinjira I ngimuria ni ati ukundeithia akinjira turiethaga divorce cia tene ngagutumira sample uga suit uga type computer ini yaku ni ndikiwe gu type uga uria iragu suit according to your to your why you want your divorce get guide o uwo odeka ngekira imiru ni ya miru high court court magistrate court na maka ndumira kadithiti makanjira ri habesha cigana ona ngatuma ngero ru step ino twakinya ni metagwo court process court server atumirwo asamunwo na kenga muriha ke akamusamoni gwatukani ahe thiku cigana respond yakarega ngatumirwo indo cio ni court server ngatuma igotini na kuo ngero ri hakena for filing uwo uwo ginya gikinya muthenya wa guthi kuihuo koguo we da contest the divorce yo ogerora ruling ino irauga it was uncontested na hede no yothe ureka this proceedings ri eguku kana Saudi ndio we tondo irari hede ya covid indo irekagwo online atumagiro whatsapp shikona ni blue tick iga screenshot tuga nona na email ni delivered yes otherwise thaici njiguite rwa ri Saudi ni acokire na airitu wa wacio no marauga ni acokire so all this time uratuma nyamu ici cia divorce mutiraranĩria ni nake tutiaranagĩria tondu harĩa twaranĩirie rĩa mũico endaga tũcokanwo ngĩmwĩra niĩ nawe mĩaka 12 gũtiĩ ũndũ tũngĩaria tũtarĩ twaria nĩ ngũkũhe one favor kana one condition ni nĩngwĩtĩkĩra ciana ciaku mwaragie na ũcimenyagĩrĩre niĩ ndũkana ndũmĩre ona 10 nĩ ngũkũhe akaunti cia cukuru cia ciana ũrĩhage akiuga nĩ sawa mũthenya ũrĩa ndamũtũmĩire fee structure na kĩ cia ciana rĩ anjĩrire we akomete thibitarĩ Nairobi ena high blood pressure ndakagio kuma hau ngĩtiga kũmwaragĩria nĩ ndakoretwo nginya ndamũlink na mwarimũ kũrĩa my son athomagĩra primary nĩgetha akĩrĩhage nginya tũbeca twa tuition mwana gĩkũcio hĩndĩ ĩyo class 8 ahũraga thimũ akauga arenda kwaria na mwana akahe mwana 300 akamwĩra ndũkere mamiguo ndathi kuona mwana cukuru ngero baba ahũrire thimũ na ahe atũmana 300 ũga ndigakwĩre atĩ ndũkanjĩre nĩ ndamũririe 300 na kũrĩhĩra mwana ũyũ ngiri 20 what is more important no kauga ndikerwo nĩ thiri ĩrĩkũ ĩrĩ ho wĩtie school fee ũgĩe kĩrĩa ũgĩe ũrĩhage account cia cukuru kuma hau agĩthiĩ mute
mwana akihetuka gipass KCP wega muno ku Meru ku tuikaraga niwe watongoretie agitwo national school mwana akimuhurira thimu akirega ku respond agituka mteja mwana ni amwirire kumagi hau kumagi hau mutire mwaigwa communication nake asha either na wekana na ciana nothing in laws mother in law father in law my father in law my son arikia class 8 niageririe kuhurira no nie monica dioire na titondo ni ndiramu disrespect ni ndu wagitumi giki ndiria ndaumire kuo ri ni ndamuhureire ngimwira reasons ire iratuma ni ndege guthii na kiragi atumire njure anjirie thio geke divorce na uthie uka wa children hede ona dia koreto dabiria maundu mau he ni ngimaka my father in law uri anjaririe ngiuka ngira baba huaini uri ndari ndaririo amuhurira thimu kumuria ri agarurire ndeto akiuga ni ndi muhurire na ndamura ni ngwika divorce na ni nguthie kwa children na niwe wanjirire kemero tugaga ndakuwato to kumaanisha I'm speaking the truth ndakuwato tugathon Monica ngikwira ati ucio niguo anjirire no agaruraga ndeto ndaria riu ni ndamwandikire message ngimura kindly follow the protocol talk to my father and he will relay the message what you want ngirega kwaria nake directly ndahurire my father tondu ni moe nie I'm easily manipulated and my heart goes out easily and I trust easily koguo ni ndiyo uri enda kunjira wow faith uza wa maudu macio mothe divorce yaku ni ra grant ro on 29th of January 2021 warora na thuthari warora statistics iria turaheo every day muthuri ni oragire mutumia like the recent one ya Kiabu aya the other one to anaigwa na nyuki mujeshi arekuirwo ni oragire mutumia na ciana ciake warora statistics shosho theri ni we onaga handu koro dweherire ni ndi onaga ni ona ni digre ona thaici ni digretaga kiria giatumire ndikaume gabere tondu red signs ciambirio tene ndiona first born no nie niere ndiahikaga ngigeria ndahikaga ngienda kwa kamushi no ni mushi waremire ni ndigia kwire ni ndirikanaga hindi imwe my husband nieri tenyina nathi mutukirwa kabacira wa keiba I remember kabacira wa keiba na kumania na hau nuigwa ni ndakura ndakorona to plans riu twa ugathie for good ni ndigia advice mutumia wothe ura ona the very first sign ati mudusho ni akuringa kana no agweke kiundu run for your life ona kuga gora ikara ni undu wa ciana ungigikwa no citige run and run for your life doka mudu ndaga ikare hau mudu ndaga ikare hau haya ka nduka ngi faith bere ya tuhingite ni watwira wonaga no we wina mahitia waikaraga ukona ndungiendwo ni mundu ungi kundu arakuhura nginyagia mbere ya andu no gacoko gwake kwa inyu cio kai ikoragwe ri slavery ya muthembo ri kwi maybe that's the question we struggle with ni akuhura na wainuku wathie thibitari na wainuku gwake ni akuhura mbere ya ratake wakururanio mbere ya ratake na muoya na mwainukania nake kai mutumia akoragwo ari enslaved atia mentally to a point darona what is happening bere bere Monica ni hakwa ni daroraga gwitu ngona ndiri na riuriro baba ganiche na ndiraigua nguthie ku kwa ndithie ndire murata ngona no jikarire o handu hariku o handu hau undu wa keri andu makuga atia ciana ciakwa irika iritaga uithe maundu mau nimo macokagia mutumia na thutha arafu undu utaumite na thini ngoro-ini yaku you can't ona ngiru ni nderagwo muno ni ndoka ku report ro maina cases no ni ndigia gikiri atia ona he muritu okiria kinjira ucio ngimona kirabu na ndungiwa ni ari mutumia ru ni ni nderagwo ni ndonaga but utadecidete ru kuaga utadecidete kana uria watuika lucky tani ukauma did the divorce this separation paro icio she affectire ciana ciaku she affectire muno my daughter nginyo muthio ni arwarire acid akoragwo ari acid da as in ndiyo ni meciria ni arwarire my son uria mukuru ndonekaga settled fio tondu ni arigagwo riu
ona agwika ati rimo ni ukiraga ukaigwa ginya tumia rio araria akanjuria riu niyo yaga maratathi tamaya tongo jikirite file ni akanjira mam kwani kulikuwa kubaya aje kulikuwa kubaya kweli nakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa ninaona na ule moni nidakiwa igwaga ria ngire marauga na riu kwa jataka iretu undurio tumaga firu ni erago ni andu kairetu tigake na goka kunjira yes aria maramwira matuwe tu na family holiday na ni mara na tutikaraga kundu kuriku no ni aramwira mwana ucio ti wao ti wake koguo na ciana ni irona mamu wao ti mukenu no na mutumia atari mukenu mucie things are not good no ndunge aciari magerie ku embrace their daughters when their marriages fail tondu agikoni ni downire ni donaga 100% ku embrace wo ni digi umetetene no my father okira kuria rise already relate niguteswa tesagu guthukanite fi na niwame kwi maundu mamutangi hingukira muciari waku uri ungihingukira someone who is a friend maybe even your age mate kogu adume ma accept ciana ciao ihiko ciao ciagwa cia feel wow haya faith odosio nyo tumete o many relationships such that we having a relationship is a no no yes nene metwo no kwa hida rire priority yako ile nene Monica ni kurera ciana ithe da masupportaga ithe na single shilling no hado ngwe ni ndo wa support our provider is there God na they should dig you gane go bere relationship re ciana ici ni gutuika re disoriented nona and at the same time no sho go accept na ciana ici ne bishare ko kumarehera kogunie derutire tondu ru ona ndoraga ngono the tamakihana nite tondu waika ikara uyu ahana indu rigwa ari angi uria marana rate stories ciao ukona kejikare today single meanwhile let me concentrate you never know God ni akugiire one day ni akurehera true very true wow thank you muno faith na faith ni no nyende uteithie mutumia we hawuri na muno kumuteithia angihonia rafatara legal processes nginya giata cha cia custody ya ciana ona waga kumuhe uteithio munene meciria ma this is what you can do gerio wonekana ni kuwak you can you come mind gutuhe namba yaku nigetha mutumia ucio ungifatara uteithio waku ri no ha wone namba yako ya thimu ni 0722 6888 32. Wow, thank you muno faith asante sana na tukwaragia na faith mwiraria na faith arauga mbere yotuikite a statistic eherera kafa ukorwo we divorced ukorwo urithanduku etiguo niguo tondu wagikorwo urithanduku ona ciana icio kuriragira ri ciorwo ciothe tukwaragia muthi na mundu gwito faith mwiraria thini wa tafarira itu ya why are you single leto ici nesi yongererekeire muno haro ici nesi yongererekeire muno na no tugende gukorwo tukiuria marriage counselors the church aciari grupu cia andu matiganite time tukire na twaririria uhoro uyu na ihenya na tutige gu stigmatize mutumia o divorcetwo ni mkana o divorcete muthuri wake tondu he kindu kiria arihagirira ni njitagwo Monica Kagoni na ino ni metha ya Kagoni ungikorwo ri na rugano urenda to feature please itikira kwaraniria nani na namba ino tukuhete haha ya metha ya Kagoni na ukiaraniria nani ni wona faith aroka na document ciake cia gu support uria wothe arauga maya ni maratathi mathibitari maya ici ni submission ciake igoti-ini riri ni itua ria igoti so you don't need to listen to the other side of the story already got in rionete yes there's some truth in it kogwo ungikorwo ni na rugano ni urafatara go support rugano rwaku unyandikire na namba ino tukuhete haha ya metha ya Kagoni na ni ngu kurespondera ndaikara hanini ndugatete be patient tondu message ni nyingi muno na no ngu kwariria ino ni tafarira ya why are you single remember to subscribe comment no like video na ushare video ino ugie na utuku mwega.